Gerald Kimari niwe mwene kiwanja gia gwikenia gwa ciana Nikio Luna Park guku mucii wa Nairobi, na wira uyu arutite miaka 15 nginyagia kahota gukinya wonjorithia mwena wa gicua-ini. No niki giki giatumire arute wira uyu na ni maundu mariku agereire. Ni rugendo twambiririe kahinda ota miaka 10 na kindu no tutiakambiririe haturi twambiririe Eastrat okuria Kayore kundu gwetagwo Nyamavira ri twambiririe kirabu o mwaka wa 2002 yo ni ta miaka 15 irathi guthira riu. Ungiuria Kimari niki giatumire athure ciana o niguo angikwira. Rira nyonete twana tukite thukuru ni ciokaga nyingi aciari nake weekend ni magioka na ciana ciao ukona the smile ire wekira kana ka uthio-ini wako kana ukona twana tu na family ya oria makenete ri iyo niwe koragwo motivation itu ya kwenda to do more. Na tondu kuringana na ithimi cia wonjoria Kimari ni ahotanite nikio hena bata we mwene gututara ciigi mahitia maria twikaga kaingi. Andu ni kurora mararorana mundu taru wambiriria kaundu mundu ngakona ta kararehe mbeca agokira rucini agathi agakomba kana karuta ciake iria igeire kamuthitho ageka atia agathi akambiriria wira ta waku kiu nikio kiuragaga business iria nyingi tondu ndwikite uthuthuria ndwikite research one imwe ya ku understand business teo. Na oho jamba njithithio twenda kugetha rucio ihanda rio muthi Kimari agatuguciria Njuguna na agatwira u Romuri ndiakirwo na muthenya umwe acio jamba njithiri ni magirwo ni kumenya uguo no ikinya o muthenya na itiruka ikinya na itiruka nduri hingo ukawambiriria ri wambiriria kugura machini ta icio uguo irenda milioni ciganona no nginya wambiririe handu na wambiririe hanini na tutiambagiriria akone business teno kakiuka straight kwe business iyo ambiririo na akone kwendia mboga akone kwendia waru ni gwika atia o build kindu gitagwo capital o muthenya na ikireka ria ruhia. Icio nicio ciugo cia Kimari na tondu mugi ndari mihere ya uhoro wa Kimari ni murute kimenyi amenyaga ikirwo.